magiki na ithenya-ini riu wikira Sabina Chege mwandiki witu kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru wa Njeri wa Kariuki ni araraniria na atongoria kia magiki kia Jubilee kaunti-ini ya Naikuru. Tuthie mwe kwa mwe nigetha tuigue maoni mao. Wanjeri agikorwo ni urajigwa geithika rucini ruru tumenyithie maundu uria mahana kaunti-ini ya Naikuru. Niko sawa. Thegio kuria wagicimo noguo wagikorwo kiuga tukiri mucini munene wa Naikuru kuria nginyitanire na memba atiganete a kiama kia Jubilee na uria kioi mundu gwitwo gicimo ni ukoretwo kwina mbitika thiini wa nyumba ya kiama kia Jubilee kimainie na utongoria kuria gukiri na mwaho ukinyitanire na uria wakiri mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta na kuria angi makiri mwaho uyu ungi wa mwena wa Kanini Kega na Sabina wa Chege uria kwa ihinda riri ragikirwo niwe mutongoria wa ihinda wa kiama giki na magakiuga ni kuringana na gukorwo ati uria wari mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni agikoretwo akininite mieri 3 kumagia au megituro-ini gia president hihi reke tukorwo tukinyitanira na amemba akemege kuma kaunti-ini ya Naikuru imaikorwo magitwira kana kiama giki ni gugithira kirathira kana riri ni irirukia rieru ria kiama giki kwa jena ritwa riaku na hihi unjire kiama giki kia Jubilee murorete naku. Thegio jitagwo Assumpta Wangui wa Muiruri Naikuru County. Kiama kia Jubilee gitigithira Wanjeri. In fact no ria marathi makiaragia muno niguo kiragia na mileage. Na nigwenda kwaraniria na mundu wothe wa Mount Kenya na Kenya ngima. Mamenye ati kiama giki kia Jubilee nikio kiama gitu. Giki kingi kia naguku tigitu giki kia yellow fever. Koguo twagirire ni kuremira kiama giki. No ni kirathukio ni Kanini Koru mena Sabina Chege na ndirenda kwira Kanini Koru atiriri ndari na hinya oro wothe wa kwenjia point na acoke appoint i mwanamke yake Safina ati nio maratongoria kiama kia Jubilee. Kiama kia Jubilee kwina sheria na kwina mitaratara iria huthagirwo na ni githuranaga gigathura party leader kana chairman wa kiama kiu uria utwikaga party leader. Koguo ndirenda kwira Kanini Kega atiriri mutige guthecwo cindano ria muthecetwo mutinde mugitahika guku gwitu kwa Jubilee muikarie matahiko kuria yellow fever na ndirenda kwira Wanjiru wa Chege atiriri tiga kuona to gitongoria ati utwike chairman wa we ni uramenya gutongoria chairman wa Jubilee ni kuga we niwe party leader ni kuga Jubilee giathana we niwe president we uratuguithirie uru muno uthie ndona takire mwihokeku kiama kia Jubilee turenda andu ehokeku we Thafina pandeni hiyo Thafina yenu muhaice ku Thafina yo yanyu mwena Kanini Kega thie icugoi mugwairia-ini ria kou na mututigeithwa Mount Kenya tuimara na tutiragwagwa. Ai nawe ni ukorwo kinjira murakiuga mukiri na mucemanio tariki 22 hihi itanya ria nyuniririku na mwena uma mucemanio ni ugakorwo ugithie na mbere. Mutongoria wa kiama kia Jubilee ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni mutongoria mugi tondu ni aramenya kiama kia Jubilee ni kirabatara gukorwo kina utongoria mweru ona korwo nowe atwike ati ni atiga gutwika party leader wa kiama ni aramenya no nginya kugena mutongoria ungi uria gutongoria kiama kuringana uria gatiba ga kiama kirauga na nikio aretanire mweri 22 kuria Bomas delegate othe kiama mathie nigetha tuthie tukacire tukabange na tuthuria atongoria tukwenda matutongoria kiama kia Jubilee. Umuthi rucini ni ndaigua Sabina thiini wa TV imwe ya bururi akiuga ati NDC ya tariki 22 ni yacenjio na tukwenda kumwira Sabina kiama ti kia andu atano kiama ni kia andu millions and millions na ithuĩ ene kiama na turenda tuke Bomas nigetha tuthure andu aria tukwenda ti aria inyuĩ muraikara Nairobi mugethura mukehe mukehe taito na no murerirwo ni igoti hindi ingi murerwo ati kiama kia Jubilee no nginya giko kina utaratibu wa kurumirwo nigetha giathane na murerwo micemanio mureka mahoteli-ini ya kwiheite ni null and void na ni unconstitutional. Koguo mweterere tucemanie Bomas muke tumuheite na tuona mutiagarire tumuthengie tondu kiama kia Jubilee tutingitikira gituike ya ukwa na kwenda kwira andu a Mount Kenya mumenye no inywe aiki murenda gutuo andu maraikara bururi matari na kiama kiria kiramatetera kuria kungi guothe ODM igithumo UDA Rift Valley kuria ikamba-ini kwenda Wiper kila kundu guothe kwina ciama ciao inywe kiama kianyu Mount Kenya ni kiriku muretikira niki kiama kianyu gikunjwo na gikiro bahasha rugamai
na mwitikire kurugama kidete tutetere kiama kia Jubilee tondu ucio niguo mugambo witu na kwoguo akorwo ni mugucenjia mweri 22 mugacenjia twi kuu na ndetire mugekira twi kuu tugeterera kuu nigetha tuthure atongoria. Thank you muno. Kuria reke ngoro ngiarĩria na umwe wa mwisho hihi agikorwo agitwira uhoro wa kiama giki na ikorwo agitwira atiriri hihi mugikuyu handu haria habatairie ukwanjia na ritwa rĩaku no twire atiriri hihi ni mukurũira kiama giki gitigetha Wanjiku kana mundu wa Mount Kenya atigirire ena kiama. Hamaritwa njitagwo Kirero wa Mwangi mutongoria wa guku Nakuru County na ningenda kwira andu a Mount Kenya kiama kia Jubilee nikio kiama kianyu tigai kuhurireria muingira ikonia rimwe ta ndi mukuigira ta ari thero koguo atongoria icio marauga marejikire ati ni party leaders ni metere tariki 22 tondu nani ndirarugama giti kia director of election koguo nani ni jetereire koguo urimu icio marakiania na kou mari matige mara moja na matigane na mutongoria uria wari mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta tuni twetire mucemanio ucio wa National Delegate Conference nigetha turainishe maundu ma Jubilee hari ici ikoretwo ciekuo nigetha ikorwo igithira undu ungi ingenda kwaria ni undu wa mubunge wa kuria Gatundu South mundu gwitwo Kagombe we Kagombe we utigane na mushara wa former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na atongoria aria makoretwo me hau kabere-ini tondu ni twatwara motion kuria bunge ya kutiniria mishara yao ri abo ajire ya makadamia na ajire ya kahua ndurukahua no kuwa karagwa bei koguo tigane na atongoria acio kabitha na uheane utongoria uria wagiriire koguo tukwenda thayo na ndukwenda maundu makorwo makirainika na miaranirie no iranirio ri thengie muno ni undu wa kweheria mutongoria ucio urakiri urarehetwo mwena wa thirikari wa Kenya Kwanza na nduri hindi ungicagurira mundu tondu mwahitanirie na ringi mutimia kana muthuri ucoke muoka cira umwite mwena uyu ungi hau ni murekite mahitia na ndungienda miarie no ikorwo ina ya kurehe uiguano thiini wa bururi wa Kenya turi twenda bururi wa Kenya uthie na mbere turu na investment ri kurie ni wautarira munene muno wa gwetha investors ja no andu marurungana bururi no kuharagana urahagana tondu tha ici ngiri imwe ya Kenya ituikite ta ciringi 500 ni undu uria bei ya indo ikoretwo yongereke thiini wa bururi koguo reke tururire bururi uyu nigetha nginya utige warugama kana uri wa kiama kiriku bururi uyu ni witu na tutirathama na no muhaka turainishe maundu either turure ngudi kana tukararanie no ni tugukorwo tukiiga bururi uria wagiriire. Kuria ni wakiiguira iyo niyo miario ya amemba a kiama giki kia Jubilee na makiuga ni matanyite kana ni magieterire gwaiko na mucemanio mweri 22 nigetha magikionania murugamo wa kiama giki. Reke gucokeria mwaro mundu gwitwo Gicimo riakwa ni Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti-ini ya Naikuru. Thengio Wanjeri kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru ni undu wa riboti iyo atongoria a kiama kia Jubilee magitiganite magithie na mbere na kuheana maoni mao mege maini na utongoria na ucenjia wa utongoria thiini wa kiama giki thutha wa mwaho wa kanini kega gukorwo magicagura Sabina Chege tariwe muikariri giti wa ihinda wa kiama giki kia Jubilee rodumwe na mwaho uri ungi naguo magagithie na mbere na kugucaniria kiama giki ndeteno yambiririe kiumia kihituku thutha wa kanini kega kwiyanirira niwe gukorwo agitwarithia na mbere mihango ya kiama giki president wa tene Uhuru Muigai wa Kenyatta tukimwona agithie thiini wa wabici cia kiama kiu na ninge maundu maya no maragithie na mbere makiyumagaria ni ndeto tugukorwo tukirumanirira nayo na nigetha tukumenyithie uria ndeto yo gukorwo ikigariura thiini wa utongoria wa kiama giki kia Jubilee. No tugukorwo tugithana na andiki itu kuma kona citiganite aria marathie na mbere na gutuhangira mohoro nigetha matumenyithie uria county citiganite ciragithie na mbere na kwigariura muthenya wa umuthi hari muthenya wa kana na no wega ugikorwo ugiturumirira mohoro maya no mamukire kuhitukira Facebook itu ya Kameme TV Kenya no ndumwe na Twitter @Kameme TV Kenya na no wega ugagikorwo ukiaraniria na ithuĩ twire kwanyu gukihana atia kabura no iragithie na mbere na guthanda na gatagati ka mucii munene wa Nairobi umuthi gutire na mbura na oriwa koguo umuthi andu nimegugikorwo magikiria oro hanini. Haya tugukorwo tugithana na andiki itu mohoro aria turagithie na mbere nao
aria twagithie na mbere na kumetha na ni ati minister wa githomo Ezekiel Machogu, mwandiki mukaru wa githomo kia ngathi ya iguru Beatrice Inyangara, rondo umwe na maabitha angi ministry-ini ino mari thiini wa giikaro na kamiti ya bunge ugie uigithia na maundu makonie githomo kwaririria muno makiria ugai wa kigina kia universities. Giikaro giki giukite muthenya umwe tu na ni thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto kwanirira mogaruruku makonie ugai wa kigina na kuri universities orondo mwe na TVET kuhitukira mutaratara uria utanyitwo gukorwo ukiguna muno makiria arutwo kuma mishiria itehotete. Turethana na mwandiki witu ngina nigetha atumenyithie uria kuhana, no ni twambe tuthikiririe miario eno tondu giikaro giki ni kirathie na mbere kwa ndagika eno. Our University of Nairobi. It's my former university. The same hostel I used maybe in 1993 is the same hostel now. But if you go to Jaramogi ama Mount Kenya, they are very shining. Why? They are being given money. And remember, the student there, they pay a lot of fees. Let's empower public universities. That's my point. Let's have the CS please respond, and then we get back if there's any. Honorable Chair, I think the answer is very simple. We have said this year, all our students are going to public university, unless you as a parent chooses that you want your child to go to a private university. That is what we have said. You go to Jaramogi ama Mount Kenya, they are very shining. Turathie na mbere tugikurehagira murero wa Kameme TV na ni ngatho ni undu wa guthie na mbere ugitwiroragira no kwa ndagika ino renda twambe tuikirie oro hanini tugucokereria na mohoro mangi maingi oro ndumwe na county citiganite. Kameme TV. Murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa ndarama ona ciegamba uka inyuothe tugose Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku na kiumia cianda thaa 1 cia miaraho nginyagia thaa 9 cia hwaini. Kwitukira Jesu reke tuthie na mbere kunengera Jehova igongona ria kigosho. Guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Aria moiri turia ku Jehova niwe mari hokaga ni tondu we dutiganagiria othe aria makumathaga. Itanagira na nie PK Karite na nie Frank the DJ. Omuthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhũrania kũmatha Ngai.
Siraheri sindonyo, siraheri sindonyo, wageko. Wageko gadia ya. Otobekono. Turagetago data, eundeidweto, ongidhiasha. Vale hago kokoya yokalai kwa kuboko DSM Place 4 floor. Tokana gathone kuduta hatekaine. Karibu sana nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitana nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu Ngai wawe mwake o magambo na hero bogo guthakira yes twamwire tu inaga muno weta gwate no malekwelolela magegele urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrogwo Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩriarĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera famĩlĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na famĩlĩ ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Maka
education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. O wikendi ya kinya, mashabiki makometire gucana cia gabira na makeria ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Riwe shabiki wa gabira na ligi nene ya Ngeretha. Wina mweke wako rebeteka live sheshenine ya Kameme TV. Shemania na timu ya mwigareko wa mathako magotha thaurira beteka ici. Na ningi gukuruhania we shabiki wiigwe wi mucii. EPL Live na Kameme TV o muthenya wa Jumamothi ni mwago mutheri. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ngatho ni undu wa gutwarana hamwe na thiini wa tabarira ya Ndurumeni Matuuraini kuria turathie na mbere na kuhungura matura matiganite tugakumenyithia uria county cirathie na mbere na kwegariura muthenya wa umuthi hari muthenya wa kana wa kiumia giki. Tugithie na mbere ikinya ria muthenya wa ira ria ngwataniro ya Azimio ria gukanja mururungano wa muthenya wa umuthi riu ni riguciriirie maoni matiganite kuma kuri muingi kuria county-ini ya Kajiado. Azimio maratangathire gukanja mururungano wa umuthi na ni thutha wa mubunge wa Eldas Adan Keinan kweheria kamiti-ini ya hamwe ya gwetha uiguano. Mwandiki witũ Christine Musa ni araraniria na aikari a Kitengera nigetha tuigue maoni mao megemaine na githiururi giki giothe kia ngucanio ya Azimio na Kenya Kwanza. Angikorwo ni urajigua tumenyithie muingi wa Kajiado urauga atia. Thegio muno Geshimu nidakwamukira na njira njega biũ na tusikie tu maoni ya baadhi wakazi wa Kajiado kuhusu swala nzima la kusitishwa kwa maandamano ambayo yaliratibiwa kufanyika siku ya leo. Karibia kaka, anza kwa jina lako. Tuambie tu kwa maoni yako, unaona vipi swala hilo la kusitishwa kwa maandamano? Kwa majina naitwa Eric Jusa Kadagi Ambani, na ningependa kusema ni hongera kwa wale ambao wote walisitisha maandamano, na ni hongera kwa wale wote ambao walikubali ya kwamba some of the issues ya kwamba wakubaliane nazo, ya kwamba kama Adan Keinan kutolewa pale. Na tungependa kusema ya kwamba kama wananchi, sisi kitu ya muhimu sana kwa nchi yote ile nafikiri ni amani, sababu kukiwa na amani yote yanawezekana, na ya kwamba wakienda kwa mazungumzo pia wakumbuke ya kwamba vile tunataka ni ya kwamba waende na kimawazo ya kwamba mwananchi ndiye atawekwa mbele kwa maslahi ambao angelipenda kuona yakibadilika, kama chakula kushuka labda, na tena kukua na sera za haraka za kusaidia nchi. Alafu kwa wale wa upinzani, ikiwa watachukua pali pao wakienda pale katika bunge, mikakati yeko ya kwamba checks and balance at least, na pia hao wafanye kazi yao. Tuzikuwa na ya kwamba sasa ni kusema serikali ni ya Kenya Kwanza, cause all of us, hata mimi nilipigia serikali, lakini nasema ya kwamba wacha wafanye kazi ambao waliahidi wa Kenya, na wale opposition tena wasieke maanani ya kwamba kila kitu wanakosoa, na tunaomba muda pia wapee serikali muda kwa kutatua mawili matatu ambao watayaweza. Asante. Karibia dada. Karibia kaka, kwa maoni yako unaona kama mazungumzo haya yatazaa matunda?
Mimi niko na imani kwamba mazungumzo yatazaa matunda, kwa sababu kitu ambacho tunataka Kenya hii ni amani. Amani, kwa sababu hakuna vile tutakuwa tunapromisiwa mara gharama inarudi chini, na mara mingi tukitembea tukinunua tunapata gharama bado imepanda tu. So kama hiyo kusisitiza maandamano iko sawa, na kama itakuwa sawa kama watafanya vile Azimio inahitaji, kwa sababu zile matakwa za Azimio I think wingi wao ni za mwananchi tu wa chini. Kwa sababu tusikie mwingine, toa maoni yako tafadhali, ni muda. Yes, kwa majina ni James Otieno. Langu ningesema kwa serikali ya Ruto, please, nakumbuka akisema bottom up. Vijana tunateseka sasa hivi, hali imekuwa ngumu. Alikuwa anasema mvua ilikuwa hakuna, sasa hivi mvua imekuwa kwa wingi, Mungu amebariki. Ningesema langu ni kusema tu akubali vile mzee Raila anasema, waongee chini, kwa sababu kumbuka hao ni simba wawili, wakipigana sisi tunaumia. Waache kutupima akili. Tuliwachagua tukasema wakae kwenye kiti ili sisi tukae na amani. Kumbuka bwana Gachagua akiongea akirushia Raila maneno, ule mzee arusha maneno, sisi ndio tunaumia. Tunaomba watulie, kama tuliwapea kiti wakule amani, wakule hii kazi vizuri, wafanye kwa amani, waache kutusumbua. Langu ni hilo tu. Asante. Waona we maoni mako? Wale na yuko. Maoni Hamari Toma kwa jitagwo Johnson Ngugi. Wa mbere ni kuga ati uhoro ucio wigie kurugamia maandamano macio makoretwo magithie na mbere ni undu umwe wa bata muno hari bururi, tondu bururi ndwakagwo miti iguru kana maandamano-ini kana barabara-ini. Bururi wakagwo ni gatiba yao. Gatiba itu ya bururi ni iratwitikiria tukorwo na opposition, na ni iratwitikiria tukorwo na njira nginyaniru ya mithiire ya andu. Kugo ni wega thirikari irore maundu maria opposition iraria, na no wega pia na opposition marore maundu maria thirikari iraiga, tondu ni uhoro mwega muno kurehe bururi hamwe nigetha kugie na ugaciriku. Wa keri ni kurora maisha ma andu, tondu andu aingi aria mathia kwaria mathia kurora nda ciao na kurora uria o magirie guteithika. Ni magirie kurora mwananchi wa kawaida ati niwe ubataire gukorwo agiteithika ni thirikari iria acagurire. Thirikari ekirirwo mamuraka-ini o yothe nigetha mundu agie na thayu, ahote kuruta biashara ciake na kugacira ugaciriku wake o haria hothe ari. Kugo ni wega kungigia na uhoro wa wiguano, ndugakorwo ni wiguano wa ngaira mugate kana tuikare thi tugie na ki ni kugie na muiguano wa andu mateithike, Mkenya agie na gharama ya maisha icoke thi. Thank you muno kwa maoni yako kaka. Sijui kama unaona mazungumzo haya yatazaa matunda, hasa yale ambayo wananchi walikuwa wameleta kilio kubwa kusema kwamba gharama ya maisha iko juu sana. Kwa sekunde 10. Manchina ni Julius. La muhimu mimi nazungumzia kitu kimoja, kwamba wakati tulikuwa kuna uchaguzi tulikuwa tunaahidiwa kwamba mwananchi atafaidika. Hii chama ya Azimio, hii chama ya Kenya Kwanza, wote walikuwa wanapiga sera au wanapeana sera zao kuhusu mwananchi wa kawaida. Na hivyo basi mimi naongea kwa ujumla kwamba yeyote atakayekuwa katika laini ya mazungumzo hakikishe muhimu kwanza mwananchi hajaumia. Asante. Wa mwisho tafadhali, naona wengi mnataka kuzungumza lakini muda hautaturuhusu. Njitagwo Karua Mwangi, na mawoni makwa ni ati turahoya thirikari itikire ritana ria Azimio kana mwena wa uregani guikara thi na kunanira njongwa na kwaraniria na metikire maundu maria marenda mamarorere, tondu hena njira cia kumarora, metikire mamathikiririe na tucokerie mung'ethaniro ngatho muno ni tondu wa gwitikira gucitisha maandamano ati umuthi ni kuhoreru. Aria mauma tauni tanie ni hotire guthie tauni na ndeka maundu maria ngwendaga, ni twamacokeria ngatho muno. Turia thirikari mwitikire mutu uyu murauga wa raithi ni wakinya kundu guothe, utiga gukorwo ukinyite o kundu kumwe na kundu kungi nduronekana. Twahoya akenya othe tondu githurano ni giathirire,
andu metikire guikara na thayo, andu metikire kwaraniria, andu metikire gukiririria ona thirikari tumikiriririe tondu hindi roire wathani ithondeke maundu maria renda guthondeka nigetha bururi witu thie na mbere na kwagia na thayo ithuothe tugukorwo tuni na thayo. Thengio muno. Thengio muno ni kwarariniria na Kameme TV. Mau no maoni ma aikari a Kitengela megie kurugamio kwa mirurungano iria igutanyitwo kuhanika umuthi. Na kuma Kitengela kaunti ya Kajiado, Jokie Mwaro wa Kugeshimo. Pegio kuma kure Christine Musa kuma kure kaunti-ini ya Kajiado ni undu wa gutumenyithia meciria ma aikari a mwena ucio. Tukithira mbere thogora wa mutu wa ngima bagiti ya kilo 2 riu gukorwo gwite nginyagia ciringi 140. Riri ni rianirira riria riheanitwo ni thirikari kuhitukira minister wa urimi Mithika Linturi riu akiuga ati makinya maria magiriire gukinyaniria undu uyu ni matacukitio na ningi Linturi ni areganite na miario ya mung'ethaniro ya kuga ati mbembe iria cikoretwo cikirehwo guku bururi-ini ni cia gukurio na njira ya GMO guku ningi akiruta mikana wa kuera athei othe a mutu makinya marumu maga kugoithia thogora wa mutu. Tuthikiririe miario ino. Kupiga propaganda waachane na kazi yao na waendelee kupiga mdomo sababu ni watu wa upinzani, most of them that are seeing it. But I want to tell you, when I did an advert on what maize we require in the country, there were specifications and we have very competent agencies. KEBS ndio wanafanya mambo, KEFIS ndio wanaangalia. So any maize and I've seen that is coming into the country within the mill that down the unga. I am not unga get to 140 in another 10. So, know is in G or very many been talking week, the other week. So it has been proved to me by the various people who give permits, the Bureau of Lending and everything. So in another 10 days, we want to get this unga to 140. By the end of the year, because the very farmers have advantage program for fertilizer. Most of the farmers have done very well in their farms. My main concern now is how to deal with the post-harvest losses, how to deal with the aflatoxin is what is my concern. But we will be having very good harvest. I will be able to bridge the difference or the gap between the 52 million bags of maize that we consume here and the last year's production of that too. So I am confident, I'm comfortable, and Kenyans must be assured that we'll have enough food in the next 1 year. And I want to thank the people of Kenya that have intended to her core, that have decided to go back to the farms to produce food, because that's the only way to bring the cost of food down, and not by using other unorthodox means. Asante. We were in the parliament and we were with the Minister of the CS of Education, and he assured us as members of parliament that there was a Haya, thegio ne ndo wa riboti yo ni uhoro wigie thogora wa mutu. Thirikari ni igithiete na mbere na kwirira muingi thogora uyu wa mutu ni ugukorwo ugikigwa ihinda o riothe. Tugithie na mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Embu ni tafanetie kigomano kia mbeu njithi na kiria kiratanya guka na mitaratara iria kuhotithia mbeu njithi gukorwo magicangira uthii wa na mbere wa bururi. Mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo ruhonge-ini rwa TVET Esther Muoria rodumwe na gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire nio matanyitwo gukorwo makihingura kigomano giki kuria kaunti-ini ya Embu. Turethana na Dennis Fudi uria nowe mwandiki witu kuma kuria Embu nigetha tumenyithie uhoro wigie itemi ria mbeu njithi gukorwo
riria megukorwo makinyita hari guthie na mbere na ukuria wa bururi. Tugukorwo tugithana na Dennis Fundi ihinda riothe nigetha tukorwo agituhe report iyo tugithie na mbere na gukurehera Ndurumeni Matuuraini na kuria turagikwira ati ugikorwo ugithie na mbere na guturumirira Facebook ya Kameme TV orodumwe na Twitter. No mbere ya tuthiete kwi webu reke twambe tumurike report ye haha na Kenya ni gatakati ka mabũrũri maria manini muno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa na thĩinĩ wa thĩ, na kũrĩa ũngĩona nduka ya wendia wa rekodi cia nyĩmbo cia tene andũ hau kabere kana arĩa mendaga zilizopendwa. James Rugami kana Jimmy ta ũrĩa oĩkaine nĩ andũ aingĩ rĩu nĩ akoretwo agĩcokanĩrĩria rekodi na nĩ kuma thĩ yothe, na wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta kuma mwaka wa 1985 taũni-inĩ ya Meru. Ngina wa Ndurwa nĩ aramũcereire na araharĩria riboti ĩno. Thoko-inĩ ya Kenyatta Market gũkũ Nairobi, nduka ĩno ĩrigĩirie handũ kona-inĩ, ũgemu wayo kuma na nja ũgĩkũnyita ũgeni, kwĩyonera na gũthoma harĩa tumĩte kuma mwaka wa 1887 rĩrĩa nyĩmbo ciambĩrĩirie gwĩkĩrwo rekodi-inĩ cia wendia. James Rugami kana Jimmy ta ũrĩa ananagio gũkũ niwe mwambĩrĩria wa nduka ĩno, wĩra ũrĩa ambĩrĩirie mĩaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku taũni-inĩ ya Meru. Ndathiũrũka Meru taũni ngĩona kwarĩ na music shop ĩmwe peke yake, na nĩ arutaga wĩra wega, nĩ andũ makorwo me busy. Ngĩciria nĩ wega njĩnjie ndute wĩra ũtararutwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ũguo nĩguo ndahingũrire nduka yakwa ya mbere Meru ya music 1985. Hĩndĩ ĩyo gwakoretwo guoka mũrurumo mwerũ wa kaseti iria ciambĩrĩirie kũnina aini aingĩ nĩ ũndũ wa piracy, ona gũtuĩka we athire na mbere na wendia wa rekodi. O hau ngĩambĩrĩria kuona kaseti ciakwa itiragũrwo tondũ nĩ original, no ngĩona kũrĩ andũ still mabataire records. Kaga gũkũ Nairobi ngathiĩ kũrĩ nduka iria irahingwo cia records, ngathura records ngacitwara Meru. Jimmy nĩ atarĩirie mĩthemba ya rekodi iria ambĩrĩirie nacio, imwe arĩ cia mĩaka ya 1980. Record nĩ maita merĩ, ĩno nini record ya kĩnanda na gĩthũngũ ĩtagwo vinyl record. Ĩno nini nĩyo ĩtagwo 45 tondũ ĩthiũrũrũkaga 45 rounds per minute. Ĩno nĩyo ĩtagwo 33 kana album. Ĩtagwo 33 tondũ ĩranaga ĩgĩthiũrũrũka ũguo 33 rounds per minute. Ĩno no ũkore ĩna nyĩmbo ta rĩu teno ĩna ithatũ mwena ũmwe na mwena ũngĩ ithatũ, no na mwena ũngĩ igĩrĩ. No kũrĩ ikoragwo ũgakora nĩ rwĩmbo rũmwe mwena ũmwe. Ta rĩu nyĩmbo ta cia rumba cia mũndũ ta Franco and TPOK Jazz nĩ rwĩmbo rũraihu rwa up to ona ndagĩka 19. Wakora mwena ũmwe nĩ rwĩmbo rũmwe peke yake. Kuma kũrĩ rekodi, maũndũ mokire macenjetie, ũtaaramu mwerũ ũkĩnina wa hau kabere na kũhatĩrĩria aini. Recording ya music for commercial purposes yambĩrĩirio 1887. Ĩyo ya mbere ĩtagwo Shellac, nĩ ngũmuonia. Nĩ gĩthani ũngiuna hanini ũguo, in actual fact gĩtagwo vunjika. Ũngiuna hanini ũguo kiunĩkaga ta biscuit. No ndĩ onacio. Kuma hau okorwo ndirahĩtia nĩ 1938 nĩguo ici rĩu vinyl records ciambĩrĩirie kũrekondwo. Rĩu kuma hau 80s nĩguo ciagĩũkire cassettes. Kuma cassettes nĩguo ciokire CDs. Rĩu kuma CD tiguo kũragĩũkire Universal Service Bus, ĩno ĩtagwo USB. Mĩaka ĩno yothe Jimmy ndarĩ acenjia mũrũgamo wake, akiuga thabarĩ ya gũcaria rekodi cia aini matiganĩte yana mũceria mabũrũri ngũrani, ona gũtuĩka rĩu mĩtambo ya kĩrĩu nĩ hũthĩtie maũndũ. Nĩ ndaingĩrire social media mũno, Facebook, Twitter, Instagram, such that rĩu ona mũndũ wĩna nja rĩu harĩa andũ arĩa tũinteractaga nao nĩ mamenyaga no ngore rekodi handũ hana na no nyendie rekodi handũ hana. Hĩndĩ ya icera ritũ tũracemania na Paul kuma bũrũri wa Faraja.
gatagati ka maundu maria matumite acere guku bururi-ini ni gucaria rekondi ici na muno ti nyimbo cia aini kuma mabururi ma ruraya. I just wanted to listen to Kenyan song. Like I don't want to come here and don't listen or don't know anything. I discovered more Luo music, and it's kind of different. I think I prefer Kikuyu one, but I have put aside some of Luo music too. So. Ona gutuika gicunje kia 60 kia aguri a rekondi ici ni ageni kuma nja ya bururi ndungiaga Mukenya umwe kana eri magicaria rekondi ta ici. My mama sent me to take some records for her. Hapa alikuwa make Lionel Richie, Michael Jackson, Queen band, the Queen. Kogo music ya tena ni njega. Nicio thikagira mostly soul, reggae roots. Na nende ciakwa haro ndeigire hairi itagetia ona hanini. Na nende kinanda kio huthagira. Miaka-ini ya ica ikuhi wendia wa rekondi uthiete na mbere ukiambatagira, Jimmy agitariria ati mwaka wa 2017 nirio kwendirio rekondi nyingi muno thiini wa thi. Umuthi uyu akiuga gutire handu thiini wa thi matangituma rekondi ici kuma Nairobi. Tuma na njara ici mundu agathura rekondi kundu ta ese okoni South America athura ta rekondi ithatu tukamenya test yake agatwira ndirenda rekondi 10 ndirenda rekondi 20 tukoha akariha mbeca cia gutuma na citu tugatwara DHL igathi. Ona gutuika ari na makiria ma rekondi 10,000 cia aini matiganite thiini wa thi, rekondi yendio ndingirutithio ringi, akiuga guku bururi-ini kuri na macini nini muno cia kurutithia rekondi ici ende itingirutithio gutari na marua kiwatho. Watho to guku ona na nja kundu kuria kuingi nduri rutha rwa kuruta rwimbo rwa mundu utai na marua manene muno ni muiguithanirie no kamuriha nduri na rutha. Tiga kwendia rekondi ici, Jimmy no athondekaga inanda, akiuga ndungiingira duka-ini yake ume moko matheri. Utonga wa miaka na miaka wa macini iria ciahuthikaga tene ari gatagati ka maundu maria ahotete gucokaniriria. Utonga wa aini a nyimbo cia tene wahithitwo rekondi-ini teno iria umuthi ithiete na mbere kuhuka o uria andu marathi magikuranaga utaramu wa kiriu. Ino ari gatagati ka duka nini muno thiini wa thi kuria ungigwatira rekondi cia muthemba uyu. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kenyatta Market, Nairobi, yetagwo Ngina wa Wadurwa. Haya, riboti njega ya Ngina wa Wadurwa, korwo ni ndarutira rwimbo ndendaga kuruta 1989 ringi rungire thiini wa rekondi icio, no ni ndagire mikari. Thirikari ya kaunti ya Embu riu ni tafanĩtie kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ na kĩrĩa kĩratanya gũka na mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhotithia mbeũ njĩthĩ gũcangĩra harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo rũhonge-inĩ rwa TVET ũrĩa ũĩkaine ta Esther Muoria oro ũndũ ũmwe na gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire nĩo matanyĩtwo gũkorwo makĩhingũra kĩgomano gĩkĩ, na ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe gwĩ bundi angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka mĩarahuko ya mũthenya wa ũmũthĩ tũmenyithie ũrĩa mbeũ njĩthĩ megũkorwo makĩnyita itemi harĩ ũkũria wa bũrũri. Kavindari gaka niragwatanira nawe mweko mwene thiini wa University ya Embu kivarore kia thukuru ino varia monanekana kigomano kia mbeũ mbithi kuma county kuma wandi 20 cia county ya Embu metitwa vaniguo kwaranira na thirikari ya county ya Embu niguo kuona ni mathina mariku mavitukagĩra ndire maria thuruta biashara ciao na uria mangivata kuthira mathina mau niguo mavote kuthia na mbere na kuyandika na kuthondeka mbeca mavote kuyandika na undu mana gucangira uthii wa na mbere wa bururi na mbuge mbeũ mbithi iria ciititwa vane mbeũ mbithi iria ithini wa sekta ya urimi sekta ya biashara vamwe na sekta cia ukuria wa taranda na Kavindari gaka no kompetikiria imwe komengo ngeraniria na avitha wa maundu magie mbeũ mbithi thini wa kaunti ya Embu tomberite na marito maku umuthi murakinyira mbeũ mbithi cigana atira ringi mworo twa kigomano giki ni uriku na njira ndikiru. Kwa marito mbetagwa Murimi Vincent avitha wa Youth Department Embu County. Muthenya umuthi turaweta Embu County Youth Day na muthenya wa acknowledge na ku appreciate mundu mo youth miaka 18 to 35
na kumareta vamwe niguo to realize their potential. Muthenya umunthi tura target youth 2000 na tumetete from different locations of the county. Every ward tuetete youth from every ward na kuma sectors ngorani that is mondo biashara ya jua kali sector, mondo biashara, mondo in the manufacturing sector, and any other category nginya creative arts kana nginya asani. Moroto wetu monde ne kugeria kureta mo youth bakuve na stakeholders tondu ne to realize as a government kwena gap nene muno between mo youth na the government na other stakeholders. Taru mundu avata ukorwe na innovation mbega muno, lakini ndaramenya kuria ngiruta finances kana ndaramenya uria ngikinyira andu ale mange mutethia. Muthenya umunthi twina governor, twina PS wa TVET, twina other stakeholders, bangi, twina youth fund, twina andu ale madira kana films na TV. Niguo mauke makande ku interact na mayuthi mamenye their needs na uria mange kanda ku bring the solutions ya various challenges ya youth. Yes. Nega muno kurengeranithia na muyuthi wengi wikinyetia batomberete na marito maku we mundu wikuragia kana uvotete kuyandika na taranda kigomano giki uragio satia urakiamukira na njira ivana atia. Mbere njitagwa muri wa Kibiru na ngauga kiungano giki kia muthenya wa umundi gia talent ndina hope ati kwina ndeto ikwaru aba iria ngukorwa ngikapcha tondu ndina karamu na karatathi iria igukorwa ikindethia sofa ni maria uboro wa buria twikwita rent loans na nimereithia buria ingithira mbere na twetererete governor tukorwa tukigwa kana kwi undu mwerwa gukorwa agitwira uboroni wa talent niguo nyone ni ndingitethekera bambia na ta comedian. Na kuviera kabinda ya kathini wa county ya Embu nona takwe vingorete mieke ya gukuria taranda. Actually guti county ninde wakirenyaga guciarwa no umundi ndi Embu ni undu wa kiungano giki. Guti county so fanyo nete irutite wira wa gukuria taranda gukira county ya Embu tondu ta last week but kendo tu last week but tu turari na kiungano kinene muno kirokitwe nginya ni Charin etagwa Charit uyu mwana wa Ruto mwiretu mari guku mari na Bahati, mari na Chipukizi, mari na Churchill, mari na Dr. Kingori na mokete ni undu watu yokurwa magitukuria na ru kiungano giki ki abandira hope na kyo gikurwa gigitutethia na njira ya guru muno. Nwega muno ngurengeraniria na mutongori wa county ya Embu na nakoretwe thini wa mbunge ya county ni mawatho mari ko marabatara gukathikwo ni gugutigirira mbembe thini rabata gwikuria na mundu marireka kuri maturari uroretia kamera. Thank you muno. Wambere mbuge the county government na the county and even the national government never to go na deliberate way of empowering youth. Nundu ongerodia what was happening before na riu no kuona makinyo maria mengi kwa masokete na vuva. The best empowerment ya youth wambere ni financial empowerment. No nginya tugeria uria tuku activate the youth fund. Mbia mbega ingevota gutethia mo youth kwiga biashara na biashara yakavota kuthegea. Na gugakoragwa na incubation centers ati mu youth ucio ni aramba kunyitirirwa kinya biashara yake gevinya. The first empowerment is economic empowerment. One empower mu youth kembia ginya talent development ni akanda ku develop talent siake ni ndo akakanda ku facilitate kuthie na ku showcase their talent in different areas na kuria kuingia ngithie. Number 2, kitumi kiria tatu twatumire tutwika members of the county assembly at our youth stage nundo na tonyire ni na 24 years ni ati kwa na youth policy twathuraga twa youth council ya thuragwa ta member of parliament kana ta MCA na kogo ne twa introduce ro kuyaririria kuyandu tene na that policy is very important na ningeenda kuria the national assembly consider kusokia that act nigetha every year tugakoragwa na national youth council ethuretwe from the counties na that it will be replicated to the counties such that no tukorwe na 20 youth mathuretwe in every ward makina form the council ya youth at the county level, and that one will help the youth mavote ku develop leadership skills, because the only way to fix this country is to fix leadership. Are you the Matuuraini involved in leadership, in decision making? Then they will be empowered. Thank you muno cio Steve Simba uria wari munini wa speaker thini wa mbunge vitukite na wandomwe na mbunge wa Kuria wandi ya Runyenje Central na kugo mbuge kigomano gikiriko kivingurwa na nini mundu gwitwa kana ni mheshimiwa
Esther Moria uria ni PS wa maundu megie mathomo ma mbethi na wandu muna ngabana county embore maratanya gwikinya bakabinda gatebara sana kure buya kono kuona kwina nguo iria thondeketwo ni mbethi na vumbere kwina mundu wina mbuku ciake kwina mundu wina nguku ciake na vumbere na ni muyuthi na maundu mothe mokete niguo gutigirira muyuthi ni marabota kugwatina maundu maria mareka maturari na niguo mabota makiri magisangagira uthii wa namberu wa buru na makorwo ni marekuria na makabota kwirugamirira muturire kuma guku University ya Embu ni Peter Dennis Fundi ni rasokia Mwaruku studio. Yo Fundi kuma kuria kaunti-ini ya Embu ni undu wa ripoti iyo hegie mbeu njithi na ndiuka twina mahinda tukorwo tugikuthuka kuria kaunti-ini ya Murang'a kuria mirimu ya meciria ni ongererekete na njira nene muno makiria kuria mwena wa Murang'a na kuria arwaru marakinywa wadi-ini na bakenda thibitari-ini wa level 5 kuria Murang'a ndagitari wa murimu wa meciria thiini wa thibitari uyu akiuga ati gitumi kia mirimu ino ya meciria kuongerereka muno makiria ni kumana na ngarama ya iguru ya muturire unyui wa njohi oro umwe na dawa cia kurevia. Tuthie kwi mwandiki witu Wambui wa Mwangi agikorwo nurajigua tumenyithie ciigie murimu uyu wa meciria na uria ugumeire andu aingi kuu mwena wa Murang'a. Nĩ ngatho gicimo ithuĩ kaunti ya Murang'a nĩ turairie mwaki na tutianangite ũngĩrora tũrũgamĩte nja ya thibitari ya Murang'a na twakorwo twauma handu hetagwo wodi namba 9 kũu nĩ kũrĩa gũtwaragwo arwaru arĩa marĩ na mĩrimũ ya meciria na rĩrĩa twakorwo tũtakũnyitana na ndagĩtarĩ tondũ atwĩra he handũ ohekete tweciria tume nja twaranĩrie na aikari agũkũ kaunti ya Murang'a matwĩre nĩ mathĩna marĩkũ mahĩtũkagĩra maya matũma atĩ mĩrimũ ya meciria nĩ ĩrakorwo ĩkĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria na aikari magĩtwĩre mathĩna marĩa marakorwo makĩhĩtũkĩra na mũno makĩria marĩa mahutĩtie aikari gũkũ Murang'a ũkatwaranĩrie nawe ũtwĩre mathĩna marĩa mũrahĩtũkĩra ta aikari a Murang'a maya magĩtũma andũ mahane hihi ta marakĩgĩa na mĩrimũ ya meciria na njĩra nene ũkorwo haha. Thank you muno. Mbere no njuge mathina mamwe mangikorwo magithaitira uhoro wa mirimu ya meciria uko ikiongereka thiini wa Murang'a no tuge ni mathina maria mekuo kaingĩ toguo bũrũri-inĩ turona economy maundu me iguru kuri andu maremwo ni gustahimili kana mararemwo ni kuhota kurwa na mbare ya muture ya kuhota kwijikimu kimaisha makaga kiene. Undu ungi ni uhoro wa kwaga wendani thiini wa families iyo niyo social bakorwo ringi thiini wa ria andu maikage family mundu akonio daronio wendo ringi akorwo ringi ndahota kuhingia bata uria ubatie kuhingio na yagira kiene ucio ni undu uratuma mundu ciageciria muno akagĩa depression na kwaga kwaraniria andu mona mathina gwakorwo ati mundu undu ucio agaikara naguo thiini na undu ucio wamugia aka resort kugĩa na thina wa meciria koguo no tuge part ya social na part also ya economics no ndungi ni horo nginya wa njohi ciko ikuo na ringi andu aria maranywa njohi muno especially na kweyagira kiene ringi mundu ucio anywa njohi muno agacoka agakorwo ringi andu aria maraika matiramuonia wendo ni eguthie maka resort kugia na thina wa meciria na ona ithui twi pande arigitani tondu kiri umwe wao icio no cio challenges ya tuigua andu makira kuris iratuma magie na kuingihirwo thina wa meciria ringi nundu wa kuonio wendo especially from the families from the society nundu wa hii state ya mundu uria hana. Thank you. Hihi ta mũrigitani rĩ arwaru aya nĩ mĩaka ĩrĩkũ ũguo aya marairia na thĩna mũnene wa meciria? Mostly ni the youths mĩaka ĩyo ya youth 20 to 40 years ona even lesser than 20 tona makiana mathina mau nĩ ũndũ wa ingĩ gũkia na desperation na ingĩ nginya kuena influence toguo ndoiga drugs na alcoholism na kwaga nginya wendani thĩinĩ wa families. Those are the factors tũkiuga tuonete. Nĩ ngatho mũno. Ũkanae mũthuri ũngĩ hao twĩre mathĩna marĩa mũrahĩtũkĩra mũno ta mbeũ njĩthĩ tondũ ndathikĩrĩria ndaigua andũ arĩa mararwara mĩrimũ ya meciria aingĩ ao nĩ mbeũ njĩthĩ hihi no twĩre nĩ maũndũ marĩkũ mũrahĩtũkĩra? Maybe ugo ngiuga nĩ maũndũ ma stress, depression, yani ugakora mũndũ yani nĩ areiga maũndũ maingĩ kĩongo alafu akahũthĩra indo nyingĩ. Ona rĩu icio cia combine nĩ zirarehe maũndũ yani nĩ ikarehe yani thĩna wa meciria na plus nginya maisha yenyewe nĩ maritũ mũno
ni turateseka muno na riu ginya riu yani turakora ni stress nyingi ni undu wa maisha ni mamarituhite kwanza ithu andu a nduthi turateseka muno ni undu wa ginya wira ni urapunguka umea gukora madagitari ma complain utigukona andu maguka ithu ni turakora affected ithu tukuagira haha ona riu tukihoya thirikari tuthikiririe ginya andu ithu wakulima wadogo nigo riu icio ma stress irauma na maisha gutigiko ati mundu arathie akahuthira ndawa for no reason ni ma stress na ni gukorwo ina maundu maingi kiongo ene iratu riu gakora mundu no athire kwi drugs kindu affordable nigo at least nigo anakiru andu anini maragiteseka ni ndo maisha kurituha asanti. Haya, ungithikiriria muthuri ucio maitu kwendaga kwaria ukandiga kuhikiririe giuke ukoro haha na ihenya turi mwekwe mwe Kameme ukoro haha ni kurikia ndirarikia. Aya maitu ni hana taguya na gatithio macio no motwe na mukuma county ya Murang'a na handu-ini ha muri bisha bitu Alfred Maina wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Waboi wa Mwangi. Thegio Waboi kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a na hau niho tugukorwo tugitirihira Ndurumeni Matuuraini ni ngatho ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithui na guthie na mbere na kwirorera Karavishoni ya Kameme TV. Tucemanie thutha wa dakika cigana ona thiini wa mohoro gitau. Kameme TV, muthegi wa ruriri.